Ceceni ya Inoro TV. Hĩndĩ ĩrĩa thirikari ya Kenya Kwanza yakorirwo ĩkĩiyũkia wathani na makĩria mũno kuma o hĩndĩ ya kambĩini, mamwe ma maũndũ marĩa makorirwo makĩranĩra na gũkorwo makĩhinyĩrĩria mũingĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ kwambatĩria arĩa marĩ harĩa rungu na gũtigĩrĩra atĩ nĩ mahota kwĩyaka, nĩ mahota gũkorwo makĩhota ona kwĩgũrĩra indo na kũhũrana na ng'aragu, ũndũ ũrĩa makĩwĩtaga ta bottom up. Nĩ ũmwe wa itugĩ iria ithano thirikari ya Kenya Kwanza yereire mũingĩ hĩndĩ ya kambĩini. Ũhoro wĩgiĩ biacara nĩ ũgũkorwo ĩgĩũkĩrio na njĩra ya kũheo ngombo, njĩra ya kũnyihĩrio magoti, njĩra ya kũheo mweke wa gũkorwo ikĩarama makĩria. No maũndũ macio nĩ makinyanĩire mĩaka 3 rungu rwa thirikari ya Kenya Kwanza. Mau nĩmo maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩrora mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa studio citũ. Tũrĩ na onjoria kuma mĩena ĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, onjoria arĩa tũngiuga nĩ a gĩkĩro gĩa thĩ kana SMEs, na nĩo megũkorwo magĩtũteithĩrĩria kuona kana hihi mĩaka-inĩ ĩyo 3 thirikari ĩno ya William Ruto nĩ ĩkoretwo ĩkĩhota gũkinyanĩria maũndũ marĩa mothe yakĩrĩire andũ a boda boda, andũ a mboga, andũ a nguo cia mĩtumba, gatagatĩ ka onjoria angĩ anini. No ũnyite mweke thĩinĩ wa ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ na njĩra ya gũtwarĩria. No ũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra 2 2 4 8 8 noho mũtambo-inĩ wa YouTube kũrĩa tũgũkorwo tũgĩkũrehera ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩmwe kwa ĩmwe. Oho ririkana kana andĩki aitũ a mohoro nĩ megũkorwo makĩriũnga matũra matiganĩte gũtigĩrĩra atĩ we nĩ wakorwo na mweke wa gũkorwo ũgĩtũhe uge waku. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Macharia, Mũcoki ambia tũhe mohoro. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki na njĩra nguhĩ tũkũmenyithie mohoro marĩa tũrĩ namo tũcoke tũingĩre thĩinĩ wa ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Mwako wa thoko ya kĩrĩu ya makĩria ma bilioni 1 ya taũni ya Embu nĩ warahũrĩte mwĩhoko kũrĩ makĩria makiri ma onjoria magĩtanya handũ hega ha kũhũrĩra biacara ciao mwena ũcio. Thoko ĩno ya ngoroba 3 ĩrĩa ĩtanyĩtwo kũhũthĩrwo nĩ onjoria makĩria ma 3,000 yakĩtwo na gĩcunjĩ kĩa 55 harĩ 100 kũringana na aki. Ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩkĩrĩka mũthia-inĩ wa mwaka twerekeire. Thirikari ya kaunti ya Embu ĩrĩ kũrũgamĩrĩra waki ũcio ĩkiuga nĩ ũgũkorwo ũkĩguna onjoria na nginya gũtura mĩeke ya mawĩra. Nengera thirikari nĩ thank you tondũ wĩra ũyũ nĩ ũndũ wa gũtũretera aba nĩ ũtũtethetie mũno mũno makĩria. Ona tĩri mũthuri nĩ wenga, ona kwĩ athuri angĩ wa gũkũ tani matethekete na wĩra ũyũ. Hau mbere thoko ĩyo yarĩ congested na andũ angĩ mabũraga biacara na kũu nja matiabataga gũkorwo makĩmanĩnjĩka nĩ authority, no rĩu tũrona twatumĩra thoko ĩrĩa ĩ thoko ng'eni ĩno njerũ nĩ tũgũkorwo tũkĩmanĩnjĩka wega. Thoko ĩyo kambuge gũ accommodate andũ nĩ ĩgũkorwo ĩna times 4 ya population ĩrĩa yarĩ kuo, tondũ ĩndĩ ĩngĩ yarĩ floor ĩmwe ya area ĩyo ĩna project, lakini rĩu project ĩyo nĩ ĩkorwo ĩ ngoroba 4. Koguo rĩu nĩ ũndũ wa population ĩrĩa ĩkuo na andũ engĩ mũno arĩa matarĩ na spaces cia kũruta wĩra, nĩ tũreciria nĩ ĩkũbota gũ accommodate andũ onthe. Nĩona tũkĩthiĩ wega na ngwĩciria thoko ĩyo ĩratumwo nĩ ĩkũrĩka wega na tĩtũmĩra ivinda rĩnene na nĩketha tũvote gũcoka thoko ĩyo ĩnene ĩyo ĩngĩ tũvote tũvote kũruta mawĩra metũ twĩ vamwe wega. Hongene kuo aikari na ahuthiri a barabara ya Kaongo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Imenti ya gatagatĩ nĩ matarĩirie thĩna ũrĩa ũmagũmĩire kumana na gũthũka kwa barabara ĩyo ĩrĩa yenjekete marima na nginya mĩtaro na gĩkĩro kĩnene. Matereba a ngari maroria marima maya gũkorwo magĩthingwo nĩguo makorwo makĩhota gũthiĩ na mbere na thabarĩ ciao, kuona kũrĩ na ngari ikoretwo ikĩgwa kana nginya kũremererwo marima-inĩ macio. Rĩu aikari nĩ maroria barabara ĩno ĩthondekwo na ihenya ta ũrĩa kwahotekeka mbere ya mbura nene yanjĩtie kura na gũthũkia barabara ĩyo ona makĩria. Ni kama shamba, hata njusi gari ilikuwa imeanguka hapa mahali tumesimama. Tafadhali tunawaomba, wakati huu kwanza tunaenda mkusimu ya mvua, sijui tutaendea wapi. Kanisa zetu labda tufunge, sababu hatuwezi pata watu wa kuja kanisani. Siku ingine gari ya pasta hapa ilianguka, vioo vyote vikakufa. Pasta mwenyewe alikuwa ndani karibu afa. Watoto wetu hii njia wanaenda nayo shuleni, wanapitia hapa, watoto wadogo wa baby class, wakubwa, kwanza wamama wenye wamezeeka vizuri hawajui kutembea. Hapa hakuna karabati, hakuna kitu. Wafanyikazi wataendea wapi? Na sisi wenyewe tumewachagua nyinyi. Kula zetu tulitoka asubuhi na mapema bila kuchukua hata chamcha kinywa, tukienda kuwapigia. Siku hizi saa hii leo mnatuleti down eti barabara hakuna, na tumewapea kula. Pesa za serikali mnakulia wapi? Sisi wananchi wenyewe tunateseka huku. Hii barabara ni ya county, na kama si ya county bwana Ntoithingia tuambie ni ya Tanzania, kwa sababu tunaona hii ni ya Meru. Huyu anasema hiyo sio barabara, sio yangu, ni ya Ntoithingia. Ntoithingia anaambiwa, anasema hii sio yangu, ni ya nani? Kwa maswali tunataka kujibiwa, ni ya nani hii barabara? Uliza kama tutaendelea hivyo wakati wa mvua kutakuwa aje? Unaona shamba ya yule mtu inaendelea kuchimbuliwa huko, barabara iko hapa, lakini shamba ya mtu inaendelea kukuliwa pande ile na kabisa inaendelea kuisha. Sasa kama ni wakati wa mvua tutaenda wapi? Kũngĩ kuo andũ erĩ arĩa nĩ mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 46 na mũrata wake mũirĩtu nĩ makuire thutha wa kũhĩra thĩinĩ wa nyũmba yao itũũra-inĩ rĩa Mũthure gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kabete kaũntĩ-inĩ ya Kiambu. Mwaki ũyũ ũrĩa ũtarĩ ũramenyeka kĩhumo kĩaguo wanjirie mathaa ma rũcinĩ rwa thaa 9 na wacoka gũtamba na gĩkĩro kĩnene gũkũ mũingĩ ũkĩremwo nĩ kũũhoria, na ona macini cia kũhoria mwaki ciaremwo nĩ kũingĩra itũũra-inĩ rĩrĩ nĩ ũndũ wa barabara cia itũũra rĩu gũkundera na gĩkĩro kĩnene. Moja ni kijana ya mzee mwenye hiyo mboma na msichana mwenye mpaka saa hivi tunajaribu kutafuta alikuwa ni nani. So tunaomba wananchi watulie, tuendelee na uchunguzi maana hatua imechukuliwa. Kijana alikuwa aokolewe, lakini kabla hajaokolewa akarudi nyuma kidogo aokoe msichana. Sasa nyumba, moto ikawa kubwa sana, ikawa shida. Yeah. Tujue vile tutasaidiana mpaka MP ndio hii barabara iwe kubwa. Tukienda pahali ili gari iwe ikiingia, lazima sisi wote tukae chini tujue vile tutasaidiana juu ya hizi barabara, kwa sababu kama hii barabara ingekuwa kubwa tungekuja in time, hii shida haigepatikana. Lakini kwa vile fences iko kwa karibu na barabara, sasa hiyo hatungeweza kuingia. Maabitha a ũgitĩri magĩteithania na athuri kuma ndũrĩrĩ itiganĩte mwena wa Laikipia rũgongo nĩ mateithĩrĩirie kũiyũkia na gũcokia rũũru rwa mbũri iria ciĩrĩga kũiywo mwena wa Kahuho kiumia kĩhĩtũku. Ĩno nĩ ndeto ĩgathĩrĩirio nĩ aikari a wodi ya Sosian makiuga ũnyitanĩri wa mũingĩ na honge cia ũgitĩri kuma mwena ũcio nĩ ũteithĩrĩirie na gĩkĩro kĩnene kũgacĩrithia ũgitĩri. Peter Mwangi nĩ aratarĩria. Honge cia ũgitĩri ikĩnyitanĩra na ndundu ya athuri a matũra kuma wodi ya Sosian thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Laikipia rũgongo nĩ mateithĩrĩirie kũiyũkia mbũri 25 iria ciĩrĩga kũiywo kuma itũra rĩa Kahuho kũrĩ mũthenya wa Jumatatũ ya kiumia kĩhĩtũku. Ĩno nĩ ndeto ĩgathĩrĩirio nĩ aikari arĩa mekinyĩtie ceceni-inĩ ya ASTU mwena wa Ormotonyi hĩndĩ ya gũcokia mbũri ici kũrĩ mwene. Hii mbuzi alipotea Jumatatu. Waseme ng'ang'ana. So no njarĩrĩrie furniture njuge nĩ sector ĩmwe ya goro mũno na ya bata mũno. Na hĩndĩ ĩrĩa yatuĩka atĩ nĩ yatuĩka atĩ nĩ yahinyĩrĩrĩka, ũgakoraga atĩ magoti macio rĩngĩ na rĩngĩ marathiĩ mongereirwo betũrũ nĩ yathiĩ yatuĩka atĩ nĩ yongererwo, yatua kũgwa ndĩrona rĩngĩ na rĩngĩ maragũithia na ciringi thutha wa kuongerera na ciringi 8. And it is like Tukinyite handu ha kwirogia biacara-ini. You see, thirikari, it is supposed to be there to support us, but it is out there ku make sure nĩ yakama kĩrĩa gĩothe mũndũ angĩkorwo akĩona. Ũgakinya handũ ũkona nginya tarĩ sabotage. Mũndũ ũcio nĩ mũndũ wĩrutĩire biũ biũ kũnyarira andũ. I don't want to believe that ĩyo nĩyo agenda ĩrĩa anene aya twathongorire kana arĩa twathurire nĩgetha matuĩke magũcoka kũrũgamĩrĩra maũndũ ta macio. Ndigwĩciria kwĩ mũndũ ũngĩkena atĩ bũrũri wake wagwĩra moko-inĩ make. Na ngwĩciria ti gũcerere, niĩ ũngĩtua kũnjũria harĩa nũngiĩ, ti gũcerere, tondũ ona arĩa magũka kana arĩa mangĩtuĩka nĩ magoka mwaka wa 2027, nĩ irĩko maratũhe. Handũ ha gũtũhe irĩko, mũndũ ũyũ wĩho thaa ici ena mweke wa kwĩredeem. Na korwo andũ no metĩkĩre kana mũndũ no etĩkĩre gũka kĩng'ang'a-inĩ na etĩkĩre atĩ haha ti hega na iguithanie na mũingĩ, trust me you, I don't think it is anything personal harĩ Akenya atĩ nĩ ng'ania wĩ gĩtĩ-inĩ, koguo nĩkĩo kĩratũma rĩngĩ na rĩngĩ maũndũ maikare. It is about the policies, it is about what is happening. Mũndũ angĩrehe kaũndũ ga gũtũma andũ maũndũ maya mokeneke nĩ magarũrũka, I want to believe ona no akorwo rĩngĩ na rĩngĩ na ihinda ihũthũ mũno ona gũcoka atĩ gũtuĩka atĩ rĩngĩ na rĩngĩ ona no athurwo rĩngĩ. No hĩndĩ ĩrĩa gũtuĩkire atĩ rĩngĩ na rĩngĩ, ta rĩu ndona haha ũguo he mũndũ ũraria ũhoro wa empowerment iria irathiĩ na mbere, tũrona ti itherũ andũ magĩcokanĩrĩrio. And seriously, macokanĩrĩria andũ 10,000 rĩ, constituency nĩ ya andũ mirioni kana nĩ ya andũ 100,000 rĩ, what about the rest? Niĩ ndirĩ mũndũ njũĩ wĩ State House, ndirĩ mũndũ njũĩ, ndirĩ mũmbunge njũĩ. Ngwĩrire niĩ no, I think I represent the common Wanjikũ. So niĩ ngathiĩ State House rĩ nĩgetha nduĩke nĩ gũteithĩka, kĩoneki kĩrĩa ndĩnakĩo rĩ, honestly, ti kĩa 10,000. Ndũngĩnengera 10,000 ũnjĩre nĩ wandeithia. Ndũngĩnengerwo na 100,000 ũnjĩre nĩ wandeithia icio iraheo ma MCAs na whatever. Kĩoneki kĩrĩa ndĩnakĩo no korwo no kĩhote nginya gũserve andũ aingĩ. Tũrĩ na anake twandĩkĩte tu marutaga wĩra, airĩtu marutaga wĩra. Andũ acio ko biacara citũ no cisupportwo rĩ, ũira wa ma nĩ atĩ nĩ ũgũkora atĩ nĩ ũrateithia andũ aingĩ mũno, directly and indirectly, yeah. Mbere ya tũthiĩte mũno ũrĩa ũngĩ, mũcoki mũndũ gwĩtwo Wangũ, ndĩrenda ũtwĩre atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa maũndũ maritũha ũguo rĩ, na wĩna andũ na wĩna aruti a wĩra, nĩ ũkoragwo na aruti a wĩra, hĩndĩ no nyende ũtwĩre atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa maũndũ maritũha ũũ, mũndũ waku wa wĩra kana mũndũ ũrĩa wandĩkĩte kana andũ arĩa wandĩkĩte wĩra-inĩ waku rĩ, mahutagio na njĩra ĩrĩkũ? Wa mbere nĩ kuga andũ acio a wĩra mati ona mũcara on time, kana rĩngĩ ũgagĩkora nginya nĩ makorwo marĩ aingĩ gũkĩra ũrĩa ũrakĩendia, tondũ wĩ mwonjoria no nginya ũgĩkĩrore mathabu maku, ũrore haha ndĩraruta biacara nĩkĩ ndĩrendia, ũgacoka ũgakĩruta cost, nĩcio wa mbere nĩ ta mĩcara. Angĩkorwo biacara ndĩragĩthiĩ ũrĩa ũngĩkorwo ũkĩenda kana ũngĩkorwo ũkĩhota kũma sustain nĩguo mandĩka, ũkama lay off, ũkama ma lay off, ũkamera mambe mahurũke gwa thaa ici, gũtirathiĩ ũrĩa tũngĩkorwo tũkĩenda. Ũguo onao nĩ breadwinner harĩa marĩ, kũmaanisha mationa kĩrĩa marĩ marahũthagĩra mũcara ũrĩa maronaga nĩguo mateithie family ciao, ũkamagũmĩra maũndũ makamagũmĩra. Na njoke nyongerere pia nĩ tũkoretwo na ihinda iritũ nĩ ũndũ wa marũni. Marũni mena goro mũno. O harĩa ũngĩkorwo ũkĩenda rĩngĩ rũni wongerere biacara, tondũ nĩ ũrathiĩte hathara mwaka to ũmwe mũthiru, ũgakora marũni macio ndũngĩhota nginya kũma sustain, na ona wathiĩ kũmoya, ĩgũkũ affect na njĩra ĩmwe negative mũno. Ũgakora ndũrĩ na wĩgariũrĩre wa kwenderera biacara biacara yaku. Kũrĩ mbeca ciaigĩtwo nĩ thirikari ciĩtagwo Hustler Fund, iria ciabatiĩ gũkorwo cikĩmũteithĩrĩria inyuĩ mũrĩ ta ahũri biacara nini. Mbeca icio no imũteithagia? Niĩ njuge ngwĩciria Hustler Fund yarĩ gwetha kũhe ũteithia andũ. Okay, niĩ ũrĩa ngwĩciria, nĩ Hustler Fund yarĩ inject mbeca mũingĩ-inĩ nĩgetha Wanjikũ ũcio ahote kũhũthĩra. Kũhũthĩra. No ndigwĩciria nĩ matũririe kĩũria mũno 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 kĩa ũrĩa tũngĩteithĩka na mbeca ici. Tondu arĩa aingĩ moete Hustler Fund, kwaria ũhoro wa ma, ti andũ a biacara. Biacara. Ti andũ a biacara, nĩ andũ maroya tondũ ũgũthiĩ ta rĩu ũgũthiĩ ku apply rũni, niĩ ndĩrenda rũni rwa 100,000 kana rwa 200,000. Hustler Fund ĩrakũhe 2,000 5,000. Ona 2,000 ũgakorwo ona ndĩragũteithia ũrĩa ũngĩhota kwenda wĩ ta mwonjoria, kana ona ũrĩa ũngĩhota gũkĩongerera capital. Capital. Ĩĩ. Kariũki, inyuĩ nĩ muonete Hustler Fund mĩaka-inĩ 3? Hustler Fund nĩ ũngĩnjũria, ndiũĩ ona mũndũ ũmwe ũngĩũka kaũndũ akĩna Hustler Fund. In fact, Hustler Fund nĩ kũingĩria ingĩririe andũ mathirĩ-inĩ, mathirĩ matahotaga kũrĩha, na mangĩ matapapacĩte actually kũrĩha, tondũ wathiaga ũgakora mũndũ arakomberwo ciringi 500. Surely 500 na economy ĩno nĩ atĩa ũngĩka namo? Wathiaga ũgakora rĩngĩ na rĩngĩ, kũringana na credit ratings ciaku, ũrĩa wĩ igũrũ mũno araheo ciringi 3,000. 3,000 angĩkorwo nĩ mbeca cia gũthiĩ twarithia mũciĩ wa mũndũ rĩngĩ na rĩngĩ thikũ 2 kana thikũ 1 rĩ, 3,000 nĩ atĩa ingĩgwĩkĩra? Atangĩkorwo hihi makorwo rĩngĩ na rĩngĩ magĩtanjetete rĩngĩ na rĩngĩ andũ othe magĩkorwo rĩngĩ na rĩngĩ makorwo makĩhũkithia remende, tondũ maybe it is out of kĩndũ ta remende rĩngĩ na rĩngĩ mũndũ angĩhota gũthiĩ manage agũre thwiti cia ciringi 200, hwaĩ-inĩ ũgakorwo rĩngĩ na rĩngĩ nĩ akĩrĩte ciringi 300. Ndirenda kũnyarara kana hane ta ndĩranyarara wĩra ũcio. Nĩ wĩra wa bata na nĩ wĩra wandĩkĩte andũ aingĩ, but surely 1,000 rĩ, nĩ atĩa ũngĩekire nayo? Hustler Fund ndĩteithĩtie mwananchi. Yeah. Nĩ ngatho mũno. Ndĩrenda mwena kwa ihinda rĩrĩ ngũtware mwena ũrĩa ũngĩ wĩ Mũcoki, na nĩgetha nake akorwo na ihinda na ageni ake. Mũcoki. Thengi mũno Wambui. Na ithuĩ tũgĩthiĩ na mbere mũkĩro ũyũ wa studio, ndĩrenda tũthiĩ na mbere na ndereti. Ndaigua mwahutia mũno ũcio ũhoro wĩgiĩ ngombo, na ngwanjie na Jane Mũturi. O harĩ thondeki wa bajeti mwaka ũyũ tũrĩ wa kĩgĩna, thirikari nĩ yaugire nĩ gũkorwo ĩgĩkomba gũkũ bũrũri-inĩ gĩcunjĩ kĩnene nene ũkĩringithania na mbeca iria irakombwo na nja, na ũndũ ũcio kaingĩ nĩ ũkoragwo ũkĩhutia biacara. Mabengi makaga gũkorwo makĩenda gũkombera biacara nini, makĩenda gũkombera mũno makĩria thirikari. Ũhoro wĩgiĩ ngombo kuma kũrĩ sekta-inĩ yanyu ya mũtumba, tondũ andũ aingĩ nĩ makoragwo makĩhoka ngombo ici, ũhoro ũcio ũkoretwo ũikaire atĩa? Okay, thank you nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu. Na nĩ kĩũria kĩega mũno thĩinĩ wa sekta itũ, nĩ tondũ thĩinĩ wa sekta itũ almost 90% tũrutaga wĩra na marũni. Na mũcoki, tondũ nĩ njũkaga interview ici maita maingĩ, nĩ ngwĩraga okorwo kũrĩ kũndũ rũni ruoyagwo, nĩ kũrĩa Gĩkomba, nĩ tondũ wĩra ũrĩa tũrutaga aingĩ nĩ capital intensive. Koguo mabengi nĩ matĩkaga advantage na magakorwo magĩũka mwena ũrĩa mũno, tondũ nĩ monaga it is not easy for us kũruta wĩra tũtarĩ na marũni. And ũngĩka your research very well, kũndũ kũrĩa kũheanagwo na non secured loan mũno mũno nĩ Gĩkomba. Kũu nĩ kũheanagwo mũno. Na gĩcunjĩ kĩnene mũheagwo nĩ mabengi kana sacco? Tũheagwo mũno mũno nĩ mabengi. Na nĩkĩo ũngĩrora thĩinĩ wa that area, bengi nĩcio nyingĩ kũrĩ sacco. In fact, no ũkore Equity Bank, there are two branches, no ũkore Equity Family Bank, there are two branches. It's the same area, and so and so. Nĩ tondũ nĩ moĩ kũu mawĩra tũhotaga kũruta na marũni. Nĩ tondũ wa mbere nĩ tuonire thirikari kĩrĩa yatwĩragĩra tũtiakĩonire, na ithuĩ tũrĩ ta Kenya, tũrĩ andũ ahũri a biacara, tũrĩ andũ twĩna ciana, tũkona tũtigũikara thĩ tweterere ciĩranĩro itakinyanĩraga. Tũgetũma mũno mũno. Ũngĩrora Gĩkomba thĩinĩ wa biacara ĩyo, ĩhũragwo nĩ atumia. Atumia nĩ tũrutaga wĩra thĩinĩ wa biacara ĩyo na njĩra nene mũno, na ngwĩciria nĩkĩo na mabengi maingĩ nĩ makoragwo na trust mũno na atumia, na nĩkĩo mokaga mũno mwena ũrĩa. Rĩu ngombo ĩno tũthiaga kuoya kũrĩa mabengi nĩ tũhinyĩrĩirie mũno, tũgakorwo nĩ twaremwo nĩ kũrĩha, tondũ tũheagwo na unsecured, tũkaheo na within a very short duration, that is 5 months. You can imagine, 5 months ũgekora wa strain, tondũ mbeca icio ũrĩa wacioya noguo ũgacicokia. You don't pay them in small amount, you pay them the way they are. Woya ngombo ya Yes. tuge 2 mirioni ũgacokia 2 within a duration of only 5 months. Tũgakorwo tũkĩhinyĩrĩrĩka tondũ nĩ ma Interest, marĩhi interest manjeherera. It is very expensive because it's almost 19%. Ũgekora warutĩra mabengi wĩra, no at the same time nĩ ũrenda ciana ciaku cithome na cinyue na cihote gũthiĩ gũtritwo, tondũ in this life no nginya ũngĩkorwo na challenges cia health. Ũgekora nĩ wa squeeze so much you are not even able to pay. What do you do? Wa mbere, ndũngĩrĩha rũni rũrĩa ũtige ciana ciaku ikĩrarĩra. Wĩ ta mũtumia, first priority nĩ ciana, nĩ family, that is. So wenda ũrenda paga ũkauga, I'm better in CRB gũkĩra kwĩrorera ciana ciakwa ciage gũkorwo na future. Koguo ũkamba ũkarora mwena wa ciana ciaku nĩ ithome na irie. Tũgekora hakuhĩ almost 60% twĩ CRB-inĩ. Waingĩrio CRB-inĩ, gũtirĩ handũ ona ha ũngĩthiĩ ũtuĩke wa kũheo rũni, tondũ wa mbere nĩ tuonire Shylock. It is so unfair to us. Nĩ tũra end up gũtuĩka drained na tũgakora nĩ tũtahirwo mũno. Koguo tũkĩran kũrĩ to the bank. Nacio bengi ici nacio nĩ tũremetwo. Nĩ matũteithagia mũno tondũ nĩ makamaga for us in time of need, no nĩ ũndũ wa biacara ũrĩa cithiĩte thĩ, tondũ ũngĩrora rĩu ta rĩu ũrĩa Wanjikũ wa Wanjikũ ũrĩa wĩ harĩa thĩ ahinyĩrĩrĩkire nĩ ũndũ wa kĩ? Irio cirĩ igũrũ mũno. Wanjikũ nĩ arora onake priority yake otani akona priority yake nĩ ciana, koguo biacara ndakwamba kũruta, akama akame drop. Tũthiĩ ũguo, twathiĩ ũguo nginya harĩa igũrũ, ĩgatũ affect. Tũgekora rĩmwe nĩ tũheanaga na mathirĩ nĩ maremwo nĩ kũrĩha. Tũgwĩka atĩa na ndũmũtaha, tondũ you have built a relationship na Wanjikũ ũrĩa harĩa ũthĩ ũrĩa ũrenderia? Koguo ndũngĩhota gũthiĩ kũmũ humiliate tondũ wa relationship ũthiĩ kũmũtaha. Nĩ tũiguaga, we have that sympathy, tũtithiaga kũmataha. So ngona thirikari nĩ yagĩrĩire kũrora kuma o harĩa igũrũ, marore mũndũ ũrĩa wĩ harĩa igũrũ ũrathiĩ a distribute iria andũ a haha thĩ, nĩ tondũ ũrĩa wĩ harĩa igũrũ no wĩna wĩ haha thĩ nĩ marabatarana mũno. Thirikari emit the kĩrĩa mahitaji ma mũndũ ũrĩa wĩ thĩ na ũyũ wĩ igũrũ, nĩgetha haha gatagatĩ rĩ tũke tũcemanie. Ũrĩa wĩ harĩa igũrũ woya rũni rũrũ nĩgetha ahote kũ import indo icio rĩ, oka kwenderia nginya ũyũ wĩ haha thĩ. Ũyũ nake wĩ haha thĩ ahota kũhanda kĩndũ mũgũnda, bataraitha aheo na raithi rĩ, okorwo nĩ seeds aheo na raithi rĩ, ahote kũrĩma mbembe icio na ahote kuona kũndũ kwa kwendia rĩ, nĩona ciake cia kũrĩa nona mbeca ingĩ angĩ use as a capital of starting another business, whereby nĩ akũhota kũruta biacara ĩyo na biacara ĩyo ĩkorwo ĩ consistent. What do I mean in this place? Ndaria ũhoro wa consistency, nĩ tuonete aruti a biacara aingĩ anini manjĩrĩirie biacara no makagwa, makaga kĩndũ gĩtagwo consistency. Nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ ũndũ wa kwaga faida. Athiaga ara expectaga atĩ ũũ nĩguo biacara akũruta, nĩ mũhe something, ĩka drop. Koguo nĩ Kũrĩa kwanyu kwa mũtumba nĩ kũrĩ andũ mwanjanĩrĩire nao hihi makauma biacara-inĩ ĩyo kumana na kũhatĩrĩrio nĩ ũrĩa maũndũ maikaire? As we are talking, almost 80% nĩ mathiĩte. Ĩ nĩ mathiĩte na nĩ ũndũ wa nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩ CRB-inĩ aingĩ. Ũgekora ndũrĩ ũndũ ũngĩka ũngĩ, ũkagwa, tondũ na wĩna at the end of the day kwĩna expenses, kwĩna rent. Rent is very expensive tondũ our goods, they are in bulky. Indo citũ nĩ nene mũno, koguo ona storage nĩ ĩrabatarania nene mũno. Koguo niĩ ngona atĩrĩrĩ, thirikari nĩ yagĩrĩire gũtũrora, ĩtũrore kuma mũndũ ũrĩa wĩ harĩa igũrũ nĩ drop. Ta rĩu recently nĩ mararĩ na memo maraugĩte nĩ makuongerera freight e declaration from 2.5 USD, 2.500 to 4 4 4000 USD. Tukarora tukona each and every container mangĩongerera ũguo ĩgũkorwo ĩraicĩte na almost 120,000. Now this 120,000 no nginya niĩ ndĩ ta importer ingĩ come up with a way ngũhota kuona I recover this amount, because I will make sure the 120,000 nĩ yathiĩ harĩ o mũndũ wothe nginya ũrĩa wĩ harĩa thĩ no Koguo gũ feel the thogora pinch. ũgathiĩ igũrũ. Ũgathiĩ igũrũ. Koguo nĩ nguona thirikari ndĩratũtwarithia wega, na o ta ũrĩa my, that man auga Mr. Mau, Kariuki. Mr. Kariuki atwĩra ũyũ wĩikarĩire gĩtĩ our president nĩ ma 3 years nĩ ciathira. Nĩ atwĩrĩire atanaingĩra haha nĩ agũtwĩkĩra. Rĩu nĩwe wĩ gĩtĩ-inĩ ndagĩke ũguo atwĩrĩire ĩ gũtarĩ gũtwĩra maũndũ mangĩ tũtirenda rĩu promises. 3 years, it is now 60% of his time gone. The 40%, the percent remaining of his time now, the first time ndatuonia ũrĩa agũtwĩkĩra tondũ nĩ atwĩrĩire, nĩ atwĩrĩire, rĩu ndagatwĩrĩre rĩngĩ. This is the time. Rĩu nĩ gwĩka. Rĩu nĩ eke ũrĩa atwĩrĩire tondũ ithuĩ nĩ atwĩtire nginya Karen the time he was the deputy president na kũrĩ maũndũ marĩa atwĩrĩire tũrĩ ta andũ a mĩtumba. Na niĩ nĩ ngũmwĩra, ndĩmwĩrĩre haha, ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, niĩ nĩ anjĩrĩire, koguo thaa ici ndarĩ ũndũ ũngĩ angĩnjĩrĩra tondũ nĩ anjĩrĩ. Nĩ akwĩrĩire. Rĩu nĩoke adelive kĩrĩa anjĩrĩire. Thank you, asante sana. Tũrathiĩ na mbere na ndereti ya uga waku tũkwamba tũikire gũkinya hau tũkinyĩte wone twacokereria tũcokererie na ndagĩtarĩ Mũrĩithi Ndegwa nake atũtarĩrie rĩrĩa maũndũ maritũha rĩ ũhoro wĩgiĩ wendia wa biacara ĩno kana marketing na wendia rĩ kana sales, ũndũ ũcio nĩguo ũkũrũmbũiyo na njĩra ĩtariĩ atĩa. Tũikire ona twacokereria tũthiĩ na mbere. Nobody worships quite like Africa. 'Cause all my life you have been faithful. Oh, yes, you have. I'm a real person. I go through real trials and tribulations like anybody else. I just happen to have a microphone in my hand, at certain times. I've been married now for 41 years. Wow. Only by the grace of God, because me and my husband submit to the Word of God, you know. But have we had challenges? Yes, we've had challenges. Watch this exclusive CC Winans interview only on Citizen Digital. Download the Citizen Digital app or visit www.citizen.digital and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Your Asian adventure awaits na View Travel. Ready to explore? Dive into the vibrant energy of Thailand, stroll through Singapore's dazzling streets, or unwind on Bali's pristine beaches. Discover the rich cultures of Malaysia and Vietnam, the serene beauty of Laos and Cambodia, or the innovation and tradition of Japan and China. Whether for leisure, learning, or business, unforgettable experiences await. Tembelea Asia na View Travel. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Mwĩgariũrĩre wa maũndũ kiumia gĩkĩ. Unichukue mimi nikuwe personal advisor wako. Salasia. Marĩa mahanĩkĩte, marahanĩka na makahanĩka, marĩa marakũhutia we, andũ aku ona arĩa mũriganĩtie. Mimi ni mtu ya kusema ukweli. Mwathanĩre wa bũrũri kabirũ-inĩ, ndereti cia ũkũria, ũteti ona gwata marĩa merimũthĩte matũũra-inĩ thĩiniĩ ona nja wa itoka cia Kenya. Nyitanagĩra na Martin Mũnene o mũthenya wa gatano mohoro-inĩ ma thaa 3 cia hwaĩ-inĩ, tũgĩcokanĩrĩria marĩa meyumĩrĩtie kiumia kĩgima tabarĩra-inĩ ya mwanya ya thandĩ cia kiumia. Nĩtwacokereria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitana ithuĩ, na nĩririkana no ũtũrore kũhĩtũkĩra namba itũ ya ndũmĩrĩri nguhĩ 22488 kana nginya kũhĩtũkĩra Facebook Inoro TV. Tũcokererie nawe ndagĩtarĩ Mũrĩithi Ndegwa, rĩrĩa twathikĩrĩria makaya kana mateta maya ma onjoria rĩ, na mwonjoria ũyũ ndarenda kuma biacara-inĩ ĩno nĩgetha hihi atige biacara rĩ, egwĩka atĩa nĩgetha asurvive? Ekwendia biacara yake na njĩra ĩtariĩ atĩa nĩgetha atigĩrĩre nĩ akinyĩra mũgũri ona gũikaire oro ũguo rĩ, atobore? Okay. Thengiũ mũno nĩ kĩũria kĩu. Harĩ maũndũ mamwe tũngĩka internal, macio nĩ micro, na harĩ maũndũ external, macio nĩ macro. Ũngĩthikĩrĩria ũrĩa bwana Kariũki na oiga rĩ, hena challenge nene mũno ya magoti marĩa andũ a biacara mararuta. Na magoti macio rĩ, tũtirĩ na control namo, ĩ tondũ nĩ thirikari yugĩte magoti maya mekĩrwo. Acoka magweta ũhoro wa low purchasing power. Low purchasing power nĩwe naniĩ nĩ tũraremwo nĩ kũgũra indo iria tũngĩenda kũgũra, ona gũtuĩka kĩndũ kĩu nĩ ũrakĩenda, no ũkona nĩ ũrakĩenda na nĩ ũragĩtamani, no ndũrĩ na mbia cia kũgũra. Nĩkĩ? Tondũ payslip yaku rĩ, ĩna maruta maingĩ mũno, mbeca iria ũronaga cia disposable income rĩ, nĩ inyihĩte. Rĩu tũkĩrora, no nginya tũrore kuma maũndũ marĩa tũngĩka internally na marĩa mekũnidi gwĩkwo externally. Haya, njoke njuke Jane Muturi kaũndũ agweta atĩ biacara about 80% nĩ iragwa mwaka-inĩ wa mbere. Globally, statistics yugaga on average biacara about 20% igwaga na mwaka wa mbere, 50% na mwaka wa gatano. No research yekirwo nĩ KNBS 2016 yonanagia Kenya businesses ira mwaka wa mbere about 46% nĩ ira collapse. Rĩu no igua koguo akiuga 80% nĩ nene mũno, na koguo it means hena gathĩna, na no nginya tũgerie gũtatua gathĩna kau. Tũngĩrora kuma the macro level rĩ, harĩ ũhoro ũcio wa gwĩtwo wa magoti, na ngwĩciria nĩ important thirikari ĩrore magoti maya mekĩrĩte rĩ. It is important, yes, igoti rĩkĩrwo nĩ ũndũ wa kũ-finance operations cia thirikari na cia bũrũri, but magoti maya nĩ marateithia biacara gũkũra nĩgetha the wheels of economy ika develop? Kĩu nĩ kĩũria kĩmwe. Kĩũria kĩngĩ nĩ ũhoro wa credit. Gũtirĩ biacara ĩhotaga cooperate na kana kũ grow ĩtarĩ na credit. Na ngombo ĩno rĩ, no ĩkorwo ĩrĩ ngombo nene kuma mabengi kana kuma non bank financial institutions, kana no ĩkorwo ĩrĩ ngombo ĩtarĩ nene mũno kuma mobile apps, na nĩ ũkĩũĩ nĩ nyingĩ mũno iraheana. No rĩu wacoka warora igoti rĩrĩa mararuta kana taxation rĩ, ngombo ĩyo ĩgakorwo ĩrĩ very expensive, such that ona biacara gũkorwo nĩ ĩrahota kũrĩha rũni rũu rĩ, nĩ hinya mũno. Haya, tucoke turore ona research ĩngĩ ĩkĩtwo nĩ yugĩte kũrĩ SMEs kana MSMEs nyingĩ ci supplyte thirikari na ingĩ iga supply county government, no makaga kũrĩhwo nĩ ũndũ wa pending bills. Ona ũtuĩka verification nĩ ĩrekwo rĩ, mteja waku ndagweterera atĩ nginya rĩrĩa ũkorwo na mbeca cia gũ plow back business-inĩ yaku nĩgetha wĩke atĩ kũrĩha. Koguo no nginya hau naho harorwo atĩ nĩ wega okorwo nĩ wa supply county kana nĩ wa supply thirikari, ũkorwo nĩ ũrarĩhwo on a timely basis. Internally, kũrĩ maũndũ mamwe tũngĩka kũringana na marketing. Research no ona nĩ yugaga about 40% ya biacara ciagaga gwĩka wega kĩambĩrĩria-inĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo itirĩ na wateja. Wateja no wage nĩ ũndũ wa product iria ũrendia ti njega kana itirendwo, no yage nĩ tondũ nĩ wendia goro mũno kana nĩ ndũna market product ciaku wega. Rĩu koguo rĩ, it is important ũkĩambĩrĩria biacara rĩ, ũ conduct market research, ũrie ateja atĩrĩrĩ, ũrenda kĩndũ kĩhana atĩa? Okorwo nĩ itĩ ithondekaga rĩ, ũkwenda itĩ ihana atĩa? Na continuously ũgathiĩ ũkĩ-innovataga nĩgetha mteja nake akonaga nĩ ũramũthikĩrĩria na nĩ ũramũgĩra, tondũ furniture ĩrĩa wendaga rĩ, bwana mũcoki, to nginya ngorwo nĩyo nyendaga. Koguo ndũkendie kĩrĩa we wendete, atĩ niĩ nĩ nyendete kĩndũ kĩhana ũna nĩkĩo ngwendia. Nĩ ũrie mũgũri we arenda kĩ. Nĩ ũmenye mũgũri arenda atĩa. Ndũ ndũigua kwĩragwo customer is a king or is a queen? Rĩu customer nĩwe ũkũ-determine kĩrĩa ũgwĩka atĩ ũgũkorwo ũgĩthondeka kana ũkĩendia. Number two, harĩ kĩndũ gĩgwĩtwo marketing. Kaingĩ na kaingĩ rĩrĩa biacara ĩrĩ njũru rĩ, nĩ tũriganagĩrwo atĩ nĩ wega gũikara ũkĩraga andũ, ũkĩraga andũ, tũgeciria atĩ word of mouth, atĩ rĩu tondũ nĩ ndakwenderia thuti njega rĩ, we nĩwe ũgũthiĩ wĩre andũ angĩ nĩ ũrendeirio thuti njega. Yes, nĩ ũgũkĩra andũ. No ũkwĩra andũ aigana, no rĩu ũngĩthiĩ applications ta cia digital marketing rĩ, nĩ ũkũhota gũkinyĩra andũ aingĩ na nĩ ũkũmakinyĩra na njĩra nyingĩ, na to andũ a gũkũ, no ũkorwo na nginya andũ ana kũu nja. Tũkĩaria na Kariũki nĩ anjĩrire nĩ anyitaga nginya enquiries kuma Nigeria, kuma Uganda, kuma Tanzania. No aranyita nĩkĩ? Ti ũndũ wa word of mouth, nĩ tondũ nĩ ekĩrĩte ũhoro wake mtandao-inĩ. Kĩndũ kĩngĩ nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo innovation and creativity. Ũngĩrora ta rĩu SME, MSME, nĩgetha ĩkinye SME ĩcoke ĩtuĩke rĩu a scalable investment, no nginya ũkorwo nawe nĩ ũrathiĩ ũkĩadaptaga technology na ũgĩcenjagia ũrĩa kĩndũ gĩaku kĩhana, na nĩyo ĩtagwo innovation na creativity. No ti ũrĩa guka endagia na kĩrĩa endagia atĩ ngorwo nokĩo ngwendia mĩaka 100 thutha ũcio. Rĩu macio nĩ maũndũ mangĩ mũndũ angĩrora. Kĩndũ kĩngĩ ngwĩciria gĩkoragwo kĩrĩ important nĩ financial discipline. Kaingĩ na kaingĩ tweka research nĩ ũkũigua mũndũ nĩ ambĩrĩrie biacara ya MSME ĩkambĩrĩria gũtherema, no rĩu handũ ha ũconcentrate na kũimprove biacara ĩyo rĩ, ũkaigua nĩ anyita mbia cigana ũna, nĩ athiĩ kũgũraga plot handũ, nĩ athiĩ gwaka ma apartment handũ, nĩ atwara handũ hangĩ, ũka deprive business yaku working capital. Rĩu rĩrĩa ũrĩcoka wambĩrĩrie kũ expand rĩ, wonage working capital ndĩrĩ ho, tondũ nĩ warutire mbeca kuma biacara-inĩ ĩyo ũgatwara kũndũ kũngĩ. Kĩndũ kĩngĩ kĩragwo nĩ ũhoro wa growing too fast. Ũgathiĩ ũkambĩrĩria biacara, wambĩrĩria hihi ta Jane Mũturi, ndiũĩ a importaga container cigana, no ũkona nĩ wa import container ĩmwe kana nĩ wanderia customer maigana maigana ũna, no after some time ũkona biacara nĩ yatherema na ihenya mũno ũtarĩ ũrakinya kũgĩa na financial structures. Ũkona mũndũ nĩ athiĩ oya kĩrũni kĩnene mũno nĩgetha eke atĩa? A expand, Aramie, aramie, atheremie biacara yake. Rĩngĩ na rĩngĩ gwacoka ũrĩa matarajio maku magakorwo timo. Rĩu ũkona financial constraints nĩ cioka tondũ rũni nĩ ũretio na ndũrĩ na financial stability ya kũhota gũ service order ĩyo. Asante sana. Tũgũta gũtwara kũrĩa mũtũrĩ tũnyitane na mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Ann Ngigĩ wa Nyamũ, nake nĩonete mweke wa kwaranĩria na onjoria kũrĩa Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru. Tũigue ũrĩa marauga, tũcoke tũthiĩ na mbere. Wambui wa Macharia o ũndũ ũmwe na Mũcoki, ndĩramwamũkĩra wega kuma gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Naivasha. Na ta ũrĩa ũrona thutha wakwa nĩ atĩ harĩa ndũgamĩte nĩ mũkawa-inĩ ũmwe thĩinĩ wa taũni ya Naivasha, na ũmũthĩ tũkĩmũrĩka ndereti ĩgiĩ ũrĩa mawĩra makoretwo makĩgariũra mĩaka 3 ya wathani wa thirikari ya Kenya Kwanza. Ũmũthĩ maitho maitũ tũmaroretie kũrĩ ahũri biacara a mũkawa, na mũthenya wa ũmũthĩ ndũgamĩte mũkawa-inĩ ũmwe gũkũ taũni ya Naivasha kũrĩa tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na mwene mũkawa ũyũ agĩtũtarĩrie hihi biacara kana wonjoria wa mũkawa ũkoretwo ũhana atĩa ihinda-inĩ rĩa mĩaka ĩyo 3. Na tũtakũrĩa marĩgu, tũnyitanĩre na mwene mũkawa ũyũ na atwĩre rĩtwa rĩake na atwĩre hihi wa mbere ũtwĩre ũrutĩte biacara ĩno mĩaka igana, no twĩre hihi mĩaka 3 to nĩyo tũramũrĩka rĩ, ĩkoretwo ĩhana atĩa in terms of mũrutĩre wa wĩra. Twambĩrĩrie marĩtwa. Ha marĩtwa nĩ Wanjirũ wa Mwangi kuma na itũra rĩa Naivasha. Biacara mĩaka ĩyo 3 ĩthiĩte tũharĩte tũgathira, biacara ithiĩte igathiĩ thĩ, maũndũ magathũka, biacara ĩgathiĩ thĩ, tũkabuta aruti a wĩra. Ona ithuĩ ta ũrĩa mũrona hoteli gũtirĩ arĩi a irio, tũraruga irio cikaga arĩi tũgate. Rĩu biacara ĩ thĩ mũno na nĩ kũũru biũ. Tukiuga biacara ĩ thĩ kana ũgĩtũtarĩria ũrĩa ĩcokete thĩ rĩ, ta tũtarĩrie hihi nĩ ha mathabu maya mataraiganana, nĩ indo ina goro cioka waka wathondeka irio igakorwo itiragũrwo ĩ, kana nĩ ha mathabu maya maroranwo? Mathabu maya maroranwo nĩ ũndũ wa irio kũgĩa goro, irio cikagĩa goro na ithuĩ tũkongerera irio, arĩi a irio nao maigua irio cia igũrũ makarega kũrĩa. Koguo biacara nĩ njũru biũ na gũtirĩ arĩi a irio, tondũ o ũrĩa mĩtu yongererwo, ũkongerera mandathi, ũkongerera cabaci, rĩu ũgakora nginya arĩi a cabaci icio nĩ magire, arĩi a mandathi nĩ magire, anyui a cai nĩ magire, arĩi a irio nĩ magire, biacara ĩgathiĩ thĩ na ĩgathũka biũ. Hihi ũngĩtũtarĩria rĩ, hau kabere wanaruta biacara ĩno kana mĩaka ĩno 3, kana nĩ ũninĩte makĩria ma mĩaka 3 kuma ũrute biacara ĩno, na hau kabere hihi ĩkoretwo ĩhana atĩa? Hau kabere biacara ĩrarĩ njega mĩaka 3 mĩthiru, biacara ĩrarĩ njega mũno ya hoteli, irio nĩ irarĩagwo, na ũgakora nginya ona hoteli-inĩ kwĩna maburiko ma andũ, tondũ Irio citirakĩrĩ na goro, no rĩu mĩtu kuma yongererwo maguta, maũndũ magathiĩ mathiĩ mathũkĩte, tondũ nginya arĩi a irio nĩ magire. We wĩ mwene mũkawa, tondũ nĩ ũrenda baida, ũkongerera irio cikaga arĩi. Rĩu hoteli nĩ njũru biũ. Ũgĩtũtarĩria ũhoro wa biacara ĩno gũthũka kana gũcoka thĩ rĩ, hihi nĩ ũndũ ũcũngĩrĩire we gũkorwo ũkĩbuta andũ a wĩra kana kũnyihia namba ya aruti aku a wĩra? Ĩ, biacara yathiĩ thĩ, butĩte aruti a wĩra, nganyihia aruti a wĩra, tondũ onaniĩ income yakwa hatirĩ. Rĩu niĩ ngona onaniĩ no butire aruti a wĩra, nganyihanyihia irio kũruga, maruga kũruga, na bado ona ndanyihanyihia kũruga irio citirĩ na arĩi. Ũgakora nĩ hathara theri ũrathiĩ. Nyũmba ya ciana ndũrahota nginya kũrĩha, aruti a wĩra ndũrahota kũrĩha, ũgakora biacara nĩ njũru biũ. Kĩũria gĩakwa kĩa mũthia, nĩ ha mathabu maya mangĩigananĩka, kana nĩ ha biacara ta ici cia mũkawa kana ici mũragũra indo mũka repackage kana mũgathondeka mũkendia, nĩ ha wonjoria ũyũ ũngĩthondekerwo? Wonjoria ũyũ ũngĩthondekerwo irio-inĩ, tũngĩnyihanyihĩrio indo ici, kũgũra mĩtu ĩnyihanyihio, thogora wa mũtu ũnyihanyihe, cukari, biacara nĩ ĩkwagĩra, na tũhote nginya kwandĩka aruti a wĩra aingĩ, na tũhote nginya ona ithuĩ kwamba kwa kũinũka, tondũ rĩu biacara rĩrĩa irio ciongererwo, biacara nĩ ĩrathiĩ thĩ, maũndũ mothe magathiĩ mathũkĩte. Thengiũ mũno. Wambui, ĩyo no mbica kana ĩyo nĩ mbica twagũcorera tũkĩrora kana tũkĩmũrĩka ũhũri wa biacara thĩinĩ wa biacara ya mũkawa kana wonjoria wa irio. Na kwa ihinda rĩrĩ ngwamba kũmũcokeria mwaro, nĩ njũĩ mawoni nĩ maingĩ kuma icigo-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Na nyambe ndĩmũcokerie mwaro nĩguo naniĩ ngĩhote gũkorwo ngĩrũma kanyamũ gũkũ mũkawa-inĩ wa Mĩri. Na ũkĩnyamũkĩra kuma gũkũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Naivasha, gũkũ nĩ kaũntĩ-inĩ ya Nakuru, na niĩ njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ. Thengiũ mũno Ann, ũkĩrũma kanyamũ no ũkĩrũme handũ-inĩ haitũ na Wambui gũkũ studio. Jane, ndĩrenda gũcoka nawe mbere ya tũthiĩte mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio. No igua moritũ marĩa mwonjoria ũcio arauga, akiuga thogora nĩ ũthiĩte igũrũ kumana na indo iria ciothe hũthagĩra harĩ ũrugi ũcio, nacio nĩ ikoretwo igĩthiĩ igũrũ. Ũmwe wa moritũ marĩa magũmĩire onjoria Gĩkomba na nĩ kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ mĩaki. Mũbango ũcio ũkoretwo ũgĩterebwo na njĩra ĩtarĩ atĩ nĩ kuonekire kĩhonia gĩa gũtũra gĩa thĩna ũcio wa mĩaki Ĩ, na ũgitĩri. Okay. Ĩ. Thank you mũno, Mr. Muchoge. Reke njuge concerning mwaki ũcio, nĩ ũkoretwo ũgũmĩire ahũri a biacara mũno mwena-inĩ wa Gĩkomba. Na nĩ twahotire kũ raise issue tũrĩ ta leaders, tukiuga nĩ tũkwenda kĩhonia, a permanent solution towards the same. Nĩ ngwenda kuga niĩ nĩ nyendaga kwaria positive side na negative side always. Nĩ ngwenda kuga o thirikari ĩno nĩ twamĩrire nĩ tũkwenda kĩhonia na magĩtũrehera fire station, no he handũ matekire wega, tondũ nĩ mathire harĩa ma allocatĩire fire station position, hau harĩa andũ mendagĩria ho. Handũ hau mathire makĩhoya na makĩingata arĩa marutagĩra biacara hau, almost 400 people. You can imagine, 400 families nĩ maingatwo. Na tukigeria kũ bargain concerning the same, no nĩ maregire gũtũthikĩrĩria and nĩ mathire na mbere na gwaka fire station. Tũgũkiuga nĩ thengio nĩ tondũ nĩ matiamaingatire na makĩaga gwaka, nĩ mamĩakire. Na nĩ ĩraruta wĩra? My point is, nĩ makire, no marĩkia fire station ĩyo no kũhingwo yahingirwo. Gũtirĩ kĩndũ kĩrathiĩ na mbere handũ hau. Ona thaa ici, kũ god forbid kũngĩgĩa mwaki, gũtirĩ maĩ ma, gũtirĩ kĩhonia kĩngĩkorwo kĩa mwaki ũcio, tondũ nĩ yakirwo na ĩ hau, no it is not working. It is just there, na andũ nĩ maingatirwo arĩa mahũragĩra biacara hau. They were greatly affected. They are our customer, magĩthiĩ na mbeca citũ. Rĩu ũgakĩona ona ndũngĩmakinyĩra, tondũ ũramakinyĩra mena kĩ, na harĩa marutagĩra wĩra nĩ maingatirwo. So thirikari ĩno ĩrĩ nĩ confused. Thirikari ĩno, truly speaking, it's very much confused, tondũ gũtirĩ hĩndĩ mangĩingata andũ harĩa moke nĩgetha atĩ make fire station. Marĩkia fire station ĩyo rĩ, ĩkorwo ĩrĩ dormant, it is not working. It is not fair. President Ruto, that is not fair. You did you what you did to 400 family, to not fair. Nĩwakire fire station, nĩwekire wega, but it's not working. Kũngĩkorwo na emergency mũthenya wa emergency mũthenya wa ũmũthĩ Gĩkomba, tũkũ end up with the same loss tondũ it's Kĩranĩro not kĩu working. Kĩahetwo nĩ national government kana county government? Kĩheanĩtwo nĩ national government, no arĩa maheirwo wĩra ũcio marute nĩ county government. Yes. Ah, asante sana, thengiũ mũno. Tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na ndereti ĩno, no kwa ihinda rĩrĩ ndĩrenda ngũcokie mũkĩro ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩ Wambui na kĩatindĩke na ageni arĩa arĩ nao, ũcoke tũcokererie. Nĩ ngatho mũno Mũcoki, na ngĩambĩrĩria nawe mũndũ gwĩtwo Wangu, no nyende hihi ũtwĩre atĩrĩrĩ, nĩ mũrauga biacara itikoretwo igĩka wega na nĩ kwa ihinda iraya, na no nyende ũtwĩre atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩu gĩtũmaga atĩ ona maũndũ makorwo mahana ũguo na gwakorwo nĩ kũritũhĩte atĩa, no mũrathiĩ na mbere ta ahũri biacara na mũtirakua ngoro? O rĩngĩ nĩ ngatho, Wambui. Njuge Kenya na Wanjikũ na ithuĩ onjoria nĩ tũrĩ kĩndũ gĩtagwo spirit of resilience, atĩ tũrĩ na mwĩhoko ona maũndũ mathiĩ ũrĩa mathiĩte no gũgũkorwo gwĩ kwega. Ta njuge onjoria othe mararora kana no tũkorwo na a comeback era ya Kibaki, yani tũkorwo na ihinda rĩu biacara citũ cigũ thrive, tũgũkorwo na consumer kana agũri matarateta mena mbeca mĩhuko. Ta korwo njuge nginya leadership ĩkorwo ĩgĩthikĩrĩria Wanjikũ kana agũri aitũ. Tondũ ngwĩciria kahinda ta gaka ũrĩa ũngĩthikangĩrĩria ũguo rĩ, nĩ ũkuona kwĩna complain nyingĩ, andũ matirĩ na mbeca mĩhuko. Ngeciria rĩngĩ ndiũĩ kana nĩguo thirikari kana nĩ atongoria arĩa matũmirwo iturwa-inĩ iria cia kũ represent mwananchi wa kawaida mataramathikĩrĩria, tondũ thirikari ta thaa ici na leadership yothe ĩbataire gũkorwo ĩgĩciria Wanjikũ arauga atĩa. Arauga ndarĩ na mbeca mĩhuko, nĩkĩ tũngĩka nĩguo tũcokerie Wanjikũ power yake ya kũgũra? Okorwo nĩ ta contract cia thirikari, makorwo makĩhota kũrĩha pending bills na mahote gũkorwo makĩrĩha contractors. O ta ũrĩa ũĩ, thirikari nĩyo biggest spender, na nĩyo ĩngĩhota gũ stimulate economy. Mangĩhota kũrĩha contractors na gũ spend, Wanjikũ na mbeca mbeca nĩ igũkorwo mĩhuko-inĩ ya Wanjikũ na mbeca nĩ igũcoka economy, tondũ thaa ici Wanjikũ ndarĩ na mbeca na ndarĩ na ũhoti wa kũgũra. Macoke manyihie magoti, tondũ magoti macio ona mongerera ũguo rĩ, no mũndũ wa kawaida marahinyĩrĩria. Marahinyĩrĩria. Tumĩte thirikari ya mũgathe Uhuru wa Mũigai, twarĩ tũgĩthura president ũrĩa wĩkuo, President Ruto, twarĩ na mwĩrĩgĩrĩro tondũ mathirĩ nĩ moirwo me manene rĩ, na gũgĩkorwo gũtirĩ na mbeca kana maũndũ nĩ marahĩtana rĩ, mama mboga na nĩkĩo mokire na hustle leo, mama mboga na andũ aya a thĩ ta ithuĩ onjoria marĩ na kĩrĩgĩrĩro gĩa atĩ nĩ tũgũcoka harĩa Kibaki aratũkinyĩtie, no tiguo gũthiĩte ihinda rĩrĩ. Na ndingiuga ona njuge na ũritũ, ona constitution ya Kenya nĩ bataire gũtũhe handũ ha gũ call back our leaders, tondũ nĩ twamatũma mbunge, nĩ twamatũma senate, na matinatũthikĩrĩria na matiratũthikĩrĩria maigua ũrĩa tũrauga. No tũhote gũkorwo na kanya ga kũma call back kahinda ka mĩaka 5 gatakinyĩte, ona tũtetereire tũtakinyĩte general elections, ĩtũ providere na ũndũ ũcio, tondũ rĩngĩ nĩ tũkoragwo na mĩrĩgĩrĩro na rĩngĩ nĩ mokaga na magatũhenia na njĩra nene, no matirathiĩ gwĩka ũrĩa twamatũma mbunge-inĩ na senate. Na Senate. Ĩĩ. Aha. Kariũki, we nĩ kĩ kĩu wĩkaga ũgakorwo atĩ ona maũndũ maya maritũha toguo, wakorwo ũgĩtũtarĩria ũrĩa biacara gũtirĩ gũtirĩ handũ ĩronia Nĩ atĩa wĩkaga gũtigĩrĩra atĩ no ũrathiĩ na mbere, atĩ ona maũndũ maya maritũho na magoti mongererwo ndũrahinga? Thengiũ nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu, na kĩũria kĩu ũrĩa kĩroka ndĩgĩrathaka mũno, tondũ ndagĩtarĩ harĩ harĩ ũndũ agũtarĩirie ũhoro wĩgiĩ mĩrutĩre ya biacara na ũrĩa mũndũ angĩhota kũ-adapt na maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere. Ithuĩ ta Joska, njarie handũ ha Joska Furniture, na ũrĩa tũkoretwo tũgĩ survive biacara-inĩ, Ngai nĩ atũhete ũhoti mũna wa kũhota gũkorwo tũgĩcenjia na mahinda. Nĩ tũrekora itĩ imwe cia iria rĩu tareke heane ngerekano na itĩ iria tũthondekaga, nĩ tũkoretwo tũrĩ mũhari-inĩ wa mbere, particularly ithuĩ ta Joska, gũkora ona nĩ tũra dictate thoko nĩkĩ gũkorwo gĩkĩendio by co-innovate new designs. Ta rĩu ũguo kũigua ngĩra ndagĩtarĩ, we are getting inquiries from all over Africa, South Africa, Nigeria, Cameroon. Nĩkĩ? Nĩ tondũ nĩ marathiĩ magakora indo imwe cia iria tũramera, nĩ tũkoraga other players in the sector, that is in the furniture industry, magĩkobia maũndũ marĩa tũreka. So kaũndũ kau gakora nĩ karakũhe edge na gakũiga kuo. No ũkorwo rĩngĩ na rĩngĩ ndũrahota gwĩka maũndũ maingĩ manene, but nĩ ũndũ wa gũkorwo rĩngĩ na rĩngĩ wĩna kaũndũ kageni ũrarehe mbere ya andũ arĩa angĩ othe, kaũndũ kau nĩ karagũteithia, ũgakorwo rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ũrahota gũtindatindĩka mũthenya waku. Ũndũ ũcio ũngĩ tũreka nĩ atĩ nĩ ũrakora nĩ tũra adapt na maũndũ marĩa mekuo. Niĩ nĩ ngeragia kũruta wĩra na andũ matarĩ aingĩ mũno kĩwĩra. That way nĩ ũkũhota gũkora atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio mũnini mwĩ nake rĩ, nĩ arahota gwĩ sustain, tondũ wĩra wake nake nĩ ũrĩkoragwo ũrĩ mũingĩ. Mũingĩ. Nĩ ũrĩkoraga mũndũ ũcio family yake nĩ arahota kũmĩsupport, na ona agakũnyita wĩra na akanyita wĩra na kĩo, na agakorwo ekĩrĩire mũno ũndũ ũcio. Rĩu ũkoraga mũndũ ũcio harĩ ũndũ mũrateithania, and in the process ũgakoraga rĩngĩ na rĩngĩ players arĩa marĩ nao, mũrĩ nao biacara-inĩ aingĩ, ũrakora atĩ ona mũndũ ndarahota rĩngĩ na rĩngĩ nginya kũrĩha aruti ake a wĩra na njĩra njega mũno, kũringana na atĩ rĩngĩ na rĩngĩ ahĩmbĩirie andũ acio aingĩ mũno. And in the process mũgakoraga atĩ indo iria irathondekwo nĩ indo ihanaine thoko-inĩ ciothe. No rĩu ithuĩ tũgagĩkorwo rĩngĩ na rĩngĩ tũrahota gũkorwo tũrĩ mbere mwena ũrĩkũ. Ũcio. Ũndũ ũcio ũngĩ, reke njiruge ona mathirĩ, nĩ tũra survive na mathirĩ. Mathirĩ atĩa? Nĩ twathiĩ twakomba bengi, twahota rĩngĩ na rĩngĩ tũgakoragwo, tondũ nĩ wakomba mbeca icio, ũgagĩkorwo nĩ ũrarĩha kahora kahora kahora, hihi rĩngĩ na rĩngĩ o wetereire mũthenya kwĩragwo njamba ĩkuaga na matanya, o wetereire atĩ kũrĩ mũthenya ũngĩtuĩka atĩ nĩ ũgũkĩa na maũndũ matuĩke ma gũcoka kwagĩrĩra. Ti kũhũthũ, especially hĩndĩ ĩrĩa ũngĩciria ũhoro wa ũrĩa mũtũrĩre ũrathiĩ na mbere. Ngwĩrire gũtirĩ mũndũ ũngĩthũra gũkora atĩ kanyũmba gake waingĩra hau ũguo, na tũkĩaria ũhoro wa ma sitting room, tũngĩtua ona tũtakwaria ũhoro wa bedroom na maũndũ marĩa mangĩ, nĩ ũkoraga nĩ ĩrehaga statement hĩndĩ ĩrĩa waingĩra gwaku. So gũtirĩ mũndũ ũthũraga gũkorwo na kanyamũ kega, but the moment watuĩka atĩ nĩ wa deprive, ndũrĩ na mbeca, ndagĩtarĩ aciĩtire atĩ mbeca disposable iria mũndũ angĩkorwo akĩhota gũthĩra, rĩrĩa watuĩka atĩ ndũrĩ nacio, ũma nĩ atĩ nĩ ũrakora ona wĩkĩrĩte kĩu kĩo kĩu gĩothe, tũrekora no gũthiũrũrũka tũrathiũrũrũka tũrathiũrũrũka tũrathiũrũrũka. And in the process ũgakoraga nĩ ũngĩakũrire tondũ mweke wĩ naguo, no nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa thirikari ĩragĩte gwĩka kana marĩa ĩreka, ũgakora maũndũ macio nĩmo maratũma rĩngĩ na rĩngĩ mũndũ atuĩka wa gũcoka kũhinyĩrĩrĩka. Niĩ korwo nĩ njũrio, tũtiroria rũnene na njokere ũguo, it is a fine working environment. Tũkorwo atĩ waiga biacara, wambĩrĩria gwĩka kaũndũ, kaũndũ kau reke gatuĩke atĩ nĩ karasupportwo na njĩra rĩngĩ na rĩngĩ ya kũnyihĩrio magoti, kana at least circulation ya mbeca, tondũ ĩyo nayo nĩ ĩtuĩkĩte thĩna mũnene mũno. Ũgakoraga wĩna wĩra no mbeca cia kũruta wĩra ũcio ndũrĩ nacio, na wagĩrĩire gũtindĩka andũ arĩa rĩngĩ na rĩngĩ mangĩkorwo marĩ na gathirĩ gakuo, onao matirĩ na mbeca. Matirĩ na mbeca. It is like kũrĩ kũndũ mbeca inyitĩtwo, nĩ kũrĩ kũndũ mbeca inyitĩtwo, and ũndũ ũcio, it's unfortunate, ũndũrwaga marakara thĩinĩ wa mũndũ hĩndĩ ĩrĩa rĩngĩ wacoka wathikĩrĩria atĩ ũkaigua andũ marafront maũndũ na haha ũguo, ũkaigua nĩ kũrĩ andũ marahota gwĩka tũmaũndũ, and it is like ona ndageria gũkwĩra atĩ gũtirĩ mbeca, it is like mũndũ nĩ kũmaka aramaka, ũyũ nĩ mbeca irĩkũ ũrauga gũtirĩ, na ũrakora gũkũ andũ marafront mbeca kana gwĩka maũndũ ũrĩa mareka. So ihoya rĩakwa, reke mũgathe President Ruto amenyerere economy rĩa bũrũri ũyũ. Twamũthurire na wĩtĩkio atĩ nĩ akũhota, na nĩ ademonstrated no ahote. Na ona rĩu tũtirĩ na nganja no ahote. Nĩ matige gũtũiga atĩ anga rĩu ũngĩrora maũndũ maingĩ marĩa marathiĩ na mbere bũrũri-inĩ thaa ici, they are all centered towards 2027. I think we have a country even beyond 2027. Ta kambĩini ciambĩtie. Ta kambĩini ciambĩtie. Reke twĩke maũndũ tũrongoreirie ona nginya gũthiĩ na kũu mbere. Atongoria arĩa twanengera, let them be selfless. Niĩ ũngĩnjũria wathani-inĩ wa Kibaki, niĩ ũngĩnjũria mũndũ ũcio, tũtiiguaga kanyamũ ekire na hau mwanya, ndiũĩ kana nĩ kũhitha kana nĩ kĩ. No ũngĩthikĩrĩria thaa ici, mwacagũra mũndũ ng'ania ũraigua kĩganda kĩna nĩ gĩake. Mwacagũra mũndũ ng'ania ũkaigua maũndũ mana nĩ make. And it is like ona andũ marateng'erera ũtongoria-inĩ nĩgetha megwatĩre, no tigetha mathiĩ makaderive kũrĩ mwananchi wa kawaida. Yeah. Aha, nĩ ngatho mũno kwa ihinda rĩrĩ twambe tũikĩrie oro hanini, no tũgĩcokereria tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na ndereti, ndũkehere mĩtambo-inĩ. Nĩ mũgũnda wokire kũgũra haha ĩ kana nĩ gũte. Babe horera, by rũciũ kanoke mũciĩ ũrĩa ngwaka haha we ndũrĩ wawona. No menya nĩ wendete kũninga itherũ mũno. Kwĩ maũndũ marĩa ingĩ magĩ kũringa itherũ no ti maya, tondũ Smart Peak Capital matua gũgwakĩra magwakagĩra kwanjia mũthingi nginya nyũmba ĩkarĩka igũrũ ũtakũruta ona ndururu. Hau rĩ, hau nĩ wahota. Haha nĩ ũkuona. Smart Peak Capital Limited nĩ kambuni ĩhotorete gũkinyanĩria kĩroto gĩaku gĩa kũgĩa na nyũmba cia gũkomborithia. Tũragwakĩra hatarĩ deposit na ithuĩ tũkoya 70% ya rent nawe tũgakũrĩha 30% kwa ihinda rĩa mĩaka 15. Aranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra 0705 188 288. Tũkoragwo Muthaiga Square, second floor, room 13. Smart Peak Capital Limited, building prosperity together. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Njĩtagwo Shiro wa GP, CEO wa Ewama Properties Limited. Ndoka gũkũririkania atĩ tũrĩ ona mũgũnda gũkũ Sagana, na mũgũnda witũ ndĩrakwĩrire wĩ mita 100 tu kuma barabara-inĩ nene ĩno yumĩte Makutano ĩgĩthiĩ na Sagana taũni. Thitima nĩ ũraciona haha, maĩ nĩmo maya, kwĩna ma project na kwĩna maya ma kũra kuma rũĩ ma kũrĩma. Plot ici nĩ cia 50 by 100 na wagũra kashi nĩ 850 na installment nĩ 895. Twĩna mĩgũnda kũndũ kũngĩ kũingĩ ta Naivasha, Girigiri, Ebu, Matu, Ibirikani na Makuyu Manaja. Tuhurire thimu namba 0720 76 9999 kana utucerere ofici-inĩ citũ Kiambu taũni. Ewama Properties Limited, mũthingi witũ nĩ kwĩhokeka. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro mĩaraho. Mwanake na mũirĩtu gũkuĩra mũtino-inĩ wa mwaki mwena wa Mũthure Kabete. Igoti inene gwathana mwĩkũĩrwo wa kũraga Agnes Wanjiru aikio ngono. Ekinaĩ kũhithũkĩra na kũraga mũndũ ũmwe na kũguraria atatũ itharĩkĩra-inĩ Baringo. Na aikari atigania gũtetia wongerereku wa ciĩko cia ũici wa mahiũ matũũra-inĩ mao. O mũthenya thaa 2 cia hwaĩ-inĩ Mwathani nĩ njũĩ mũciĩ ũyũ nĩ waku, ũkanjĩhokera ndĩũrore. Wĩrorere rũgano rwa gũgũcanjamũra rwĩgiĩ mũtumia ũtarĩ mwĩyendo, mũthingi wa famĩlĩ, maĩ maku, mũtumia ngatha, no maitho-inĩ ma famĩlĩ. We uma nyũmba yakwa. Pama o haha mĩtambo-inĩ ya Inoro TV. Nĩ twacokereria ngatho cia mwanya nĩ tondũ ũrĩa ũthiĩte na mbere na gũtwarana na ithuĩ kwa ihinda rĩrĩ. Tũkwamba tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, tũkorwo tũkĩnyitanĩra na mwandĩki witũ wa mohoro Theuri wa Mbogo nĩgetha akorwo agĩtũhe uge wa aikari acio a Nyĩrĩ. Theuri, mwaro nĩ waku. Thengiũ mũno na ũranyamũkĩra wega kuma gatagatĩ ka mũciĩ wa Nyĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka mũrutĩre wĩra wa thirikari ya President William Ruto nĩ mĩaka 3 ĩgĩthirĩte, tũkĩrora maũndũ marĩa akĩranĩire mbere atanathurwo na agĩthurwo hihi nĩ mahingĩte, na makĩria megiĩ biacara nini, kana nĩ akoretwo akĩhingĩria ahũri biacara maũndũ marĩa akĩmerire nĩ egũkorwo akĩmahingĩria. Na tondũ ndĩna wa hau nĩ ngwenda ũkĩambia na rĩtwa rĩaku, hihi maũndũ marĩa merĩirwo nĩ President William Ruto megiĩ gũkorwo akĩgacĩrithia mũrutĩre wĩra wa biacara, nĩ maũndũ macio nĩ mahingĩte? Ha marĩtwa makwa njĩtagwo 150, ndĩrenda gĩtĩ kĩa MCA wa Rware Ward, na niĩ maũndũ marĩa ingĩenda kuga, President nĩ atwĩrĩire maũndũ maingĩ biũ, no maingĩ mao matirĩ mahinga. Rĩu ta ithuĩ tũrĩ ahũri a biacara, tũgĩra indo ng'ambo, indo twarehe Mombasa cikahingĩrĩrio kuo, okorwo ũrarĩha igoti rĩnini, ũgĩũka ũrakora Mombasa igoti rĩa kũruta indo poti nĩ double. Kwanja mũndũ wothe ũraria ruga rũrũ tũraria, mũndũ wĩna indo poti kana mũndũ ũraruta indo outside countries, nĩ tũrĩ na thĩna mũno kwanja thirikari ĩno ya Ruto, tondũ gũtirĩ kĩndũ tũrahota kwendia, kĩndũ gĩothe imported tũtirahota kwendia. Maũndũ marĩa atwĩrĩire rĩu okorwo nĩ manyũmba macia aratinia andũ mbeca, araka manyũmba na noyo ũraheana kuo nĩ nyũmba ciake, kĩrĩa rĩu tũraturwo nĩkĩo mũno mũno andũ a Nyĩrĩ. Nĩ twerĩirwo maũndũ maingĩ mũno, tũkĩrĩrwo barabara, na rĩu nĩ mĩaka 3 ĩrathiĩ gũthira, no gũtirĩ barabara ona ĩmwe ĩrĩa yarĩka thĩinĩ wa taũni ĩno. Ũngĩthiĩ na gũkũ chochoro-inĩ twĩragwo tume taũni, no kũrĩa tũratwarwo tũtiũĩ nĩ nakũ. Rĩu tũrenda atĩrĩrĩ, okorwo kũrĩ ũndũ wa gũtwĩkĩra mĩaka ĩno ĩrĩ mĩtigaru rĩ, onanie gĩkũyũ gitũ ũrĩa gũtwĩkĩra thĩinĩ wa Mount Kenya na Nyĩrĩ yothe kana bũrũri wothe mũgima. Mũndũ wothe ũraria rũthiomi rũrũ tũraria nĩ tũrahinyĩrĩrio mũno. Thengiũ mũno. Na ngongera na mũrĩ biacara ũngĩ, kũrĩ mũndũ mwerĩirwo nĩ President na makĩria megiĩ gũkĩria biacara, kwarĩ na kĩgĩna kĩa Hustler Fund na igĩna ingĩ, hihi maũndũ macio nĩ makoretwo mahingĩte? Thengiũ. Ha marĩtwa njĩtagwo John Mwangi, ngorwo ndĩ chairman thĩinĩ wa gũkũ Nyĩrĩ, na mũno makĩria tondũ wa andũ a mĩarĩro na thoko nene ya Asian Quarter. Njuge kuma hĩndĩ ĩrĩa President witũ William Samoei Ruto aingĩrire thĩinĩ wa gĩtĩ, thaa ici nĩ mĩaka 3 ĩrathiĩ gũthira, na no njuge atĩ nĩ eranĩire maũndũ maingĩ mũno. Ũndũ wa mbere warĩ gũka kũ empower the youth na mũno makĩria economy, na njuge gũkinyagĩria thaa ici ũmũthĩ ũyũ atĩ andũ nĩ magĩte matirĩ mahota kũ feel wega changes kana mũtaratara ũrĩa augaga ũhoro wĩgiĩ Hustler Funds, tondũ mbeca iria ciambanĩirie kũneo ciarĩ mbeca nini mũno. No nĩ tũrakĩhoya atĩ mĩaka ĩno ĩtigarĩte mĩaka 2 nĩ ekũhota kũgĩa na ũndũ wa gũkorwo agĩcoka mbara nginya ona kũmenya maũndũ marĩa mothe eranĩire ũrĩa angĩhota kũmahingia. Wa kerĩ njuge atĩrĩrĩ, President William Samoei Ruto nĩ akoretwo mũno rĩngĩ na wendi mũnene mũno wa gũteithia bũrũri, no andũ ake arĩa mũno amahete wĩra nĩo maramũcapata njĩra maũndũ maingĩ, tondũ mũthĩ ũngĩrora tuge rĩngĩ maũndũ megiĩ gĩthomo, mũndũ ũgwĩtwo waziri wa gĩthomo ũngĩrora hakorwo nĩ funding model nĩ ũkuona atĩ nginya thaa ici ũmũthĩ ũyũ ndĩrambia kũruta wĩra na njĩra njega. Koguo tũkenda kuga atĩ President na goodwill mũno ya gũcenjia bũrũri, no andũ arĩa akĩhete wĩra aingĩ ao nĩo mũno marakorwo magĩtũma bũrũri wage kwagĩra. Thengiũ mũno. Ngongeri na mũhũri biacara ũngĩ, na njĩra nguhĩ biũ wambie na marĩtwa maku, maũndũ marĩa mwerĩirwo nĩ President na makĩria ũhoro wĩgiĩ igoti, kũrĩ magoti magathĩkĩtwo megiĩ biacara maramũhinyĩrĩria? Njĩtagwo Patrick Mwangi. Niĩ maũndũ marĩa twerirwo nĩ President gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũkinyanĩire. Twerirwo nĩ bottom up, nĩ gũkĩrio tũgũkĩrio tumanĩte na thĩ tũkunũke ta ikuno, no ihinda rĩrĩ kwaria ũhoro wa ma twanyitirwo igũrũ mĩbuto magũrũ makĩrũrio na igũrũ, tũkĩinamio na igũrũ, tũkĩhororerwo hurumbarũ kĩrĩa gĩothe twarĩ nakĩo. Rĩu tũikarĩte ũguo na biacara nĩ kũhinga tũrahinga. Tũngĩthaitha President atũhingĩrie maũndũ marĩa mothe twarĩkanĩire nĩgetha tũhote gwĩciria kana tũkamũhe wĩra rĩta rĩngĩ. Wakorwo ti ũguo amenya nĩ gũthonga gũthonga. Thengiũ mũno. Ũcio nĩ uge wa aikari thĩinĩ wa taũni ya Nyĩrĩ na makĩria ahũri biacara makiuga maũndũ maingĩ marĩa makorirwo makĩrĩrwo nĩ President William Ruto, makĩria megiĩ gũkorwo makĩgacĩrithia biacara ciao, maingĩ mao mamo matikoretwo mahingĩte. Na kuma gũkũ kaunti ya Nyĩrĩ ngĩcokia Moro studio, niĩ ngetwo Thuru wa Mbogo na mũhũri wa mbica etagwo James Maina. Nĩ ngatho mũno Theuri nĩ tondũ wa gũtũhe uge wa aikari acio a mwena wa Nyĩrĩ. Na o ta mũtugo kana o ta ageni arĩa twĩ nao gũkũ studio, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wĩyumĩrĩtie kuga atĩ harĩ na ũndũ monete kana maciaro monete harĩ ciĩranĩro iria makorirwo makĩrĩrwo. Mũndũ ũgwĩtwo Kariũki, nĩ twakorwo tũkĩona maũndũ maingĩ mũno kana tũkĩigua maũndũ maingĩ mũno kũrĩ inyuĩ no na kũrĩa matũra-inĩ, na rĩu tondũ nĩ ikereka rĩa mũthia-rĩ, hihi no ũkorwo ũgĩtwĩra maũndũ marĩa inyuĩ mũbangĩte gũtigĩrĩra atĩ ona maya mothe moka, biacara cianyu no cigũthiĩ na mbere? Thengiũ Wambui nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu. Kĩndũ kĩa mbere, o toguo ngũiguĩte ndakwĩra, ndũngĩhinga thoko kana ũhinge nduka ũtarĩ na ũndũ ũngĩ wĩrĩgĩrĩire gũkorwo nĩ ũgwĩka, tondũ rĩu nĩ ũgĩtuĩka rĩngĩ wĩ mũndũ ũtarĩ na kĩrĩgĩrĩro. Ũma nĩ atĩ nĩ twĩrutanĩirie na no tũrathiĩ na mbere kũng'ang'ana na mũtũrĩre. Nĩ kũrĩ maũndũ hihi rĩngĩ na rĩngĩ mũndũ ta rĩu mũndũ nĩ acokanagĩria nginya aruti ake a wĩra, ũkamera nĩ tũrutaga wĩra haha ũguo, tũrutaga wĩra gĩthemba gĩkĩ na tũmũrĩhaga mbeca kiwango kĩigana, no kũringana na ũrĩa kũrathiĩ, rekei tũgũithie thogora wa kĩndũ gĩkĩ hihi nĩgetha tũkĩone kana nĩ tũkũhota kwendia indo nyingaingĩ, na nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩ sustain kana nĩgetha tũkorwo tũgĩtobora. No wagũithia thogora, quality ya kĩndũ kĩu ndĩgũthiĩ thĩ. Quality ndũngĩhota kũnyihia, tondũ rĩu angĩkorwo nĩ ũmenyerete gwĩka wega ndũngĩhota gwĩka ũru. So kĩrĩa ũrakora nĩ kũhinyĩrĩrĩka rĩngĩ na rĩngĩ, mũgwĩtĩkĩra kwamba kũhinyĩrĩrĩka, na option nĩ atĩ nĩ gũkĩehera thoko-inĩ. So gũtirĩ mũndũ ũrakorwo na option ĩngĩ tiga gwĩka hihi oro toguo rĩngĩ na rĩngĩ mũgĩthiĩ mũrĩkanĩre. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩngĩ na rĩngĩ mũndũ angĩgeria gũkorwo agĩka, mũndũ nĩ ageragia kũrora tũmaũndũ tũrĩa tũngĩkorwo rĩngĩ na rĩngĩ tũgĩka. Ta rĩu akorwo nĩ ta itĩ iria twendagia, personally nĩ ũkoraga nĩ itĩ market ĩrĩa tũkoragwo tũgĩ target nĩ high end, but ũkambia gwĩciria rĩngĩ na rĩngĩ ũrĩa ũngĩthiĩ ũrũe hanini, ũgeciria rĩngĩ na rĩngĩ ũrĩa ũngĩthondekera nginya andũ arĩa marĩ kĩrathi gĩa thĩ hanini. And in the process nĩ ũgũkora atĩ indo iria rĩngĩ na rĩngĩ ũrathondeka, arĩa maremwo nĩ gũkinyĩra na njĩra nene kũrĩ na aya angĩ, rĩu ũgakoragwo rĩngĩ na rĩngĩ we nĩ wa diversify. Rĩu ũgakoragwo rĩu ndũrĩ waga gũkũ, ndũrĩaga kũndũ kũrĩa kũngĩ, na tũmaũndũ tũngĩ tũnini o tũrĩa rĩngĩ na rĩngĩ ũkorwo ona mũruti wa wĩra rĩngĩ na rĩngĩ ona ta gũkũ kwa Inooro, nĩ ũkora mũndũ rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ũrutaga wĩra gũkũ, no nĩgetha hihi ahote gũ survive nĩ ũgũkora nĩ kũrĩ kaũndũ kangĩ kanini ekaga na harĩa nja. I think kahinda-inĩ gaka nĩ wega andũ aitũ ona kũrĩ kũritũ oro ũguo tũmanĩrĩrie na tũmenye atĩ gũti ũru ndũtũraga. Mũndũ o mũndũ nĩ arĩ ihinda rĩake. No ũkore atĩ rĩngĩ kahinda karĩa rĩngĩ na rĩngĩ tũrauga atĩ rĩngĩ na rĩngĩ ti kwega kĩbiacara, kũrĩ kaũndũ rĩngĩ na rĩngĩ mũndũ angĩanjĩrĩria Ngai amũtongoretie na ũkore kaũndũ kau nĩ kagacĩra. No ihinda-inĩ rĩrĩ rĩ, no wĩre mũndũ ahingũre biacara, mũndũ mwerũ, biacara njerũ? Ingĩtua kwaria ũhoro wa biacara ta ya furniture, tondũ rĩu nĩyo ingĩkwĩra gaka nĩko kahinda kega ga kũhingũra kana gaka nĩko kahinda kega ga kũhingũra. Biacara ingĩ ndiũĩ, no furniture nĩ kũritũ. Thaa ici gwĩciria atĩ nĩ ũkwanjĩrĩria wĩra wa biacara wa furniture nĩ ũgũkorwo na ihinda rĩmwe iritũ mũno. Yeah. Ngina kwĩ kana ha Wangũ, rĩtwa rĩu nĩ rĩrora. Nĩ ũrona hihi tongĩra mũndũ akorwo akĩhingũra biacara ihinda-inĩ rĩrĩ? Nĩ ngatho Wambui o rĩngĩ. Reke njuge ũtamerithĩtie ndatigaga kũhanda. Na spirit ya Kenya kuma arĩa marũĩrĩire bũrũri ũyũ nĩ spirit ĩtakuaga ngoro. Ũguo ndingĩra andũ matigakue mwĩhoko na matigakue ngoro. Maũndũ no marĩthiĩ wega onokorwo thaa ici gũtirathiĩ ũrĩa mangĩenda na ũrĩa tũngĩenda. No nyende gũ call out the government of the day, matuĩke a gũthikĩrĩria Mũkenya wa kawaida, Mũkenya ũrĩa ũtarĩ na rũrĩrĩ, ũrĩa ũtarĩ na any connection, na nĩkĩo gĩcigo kĩingĩ kĩa mũingĩ mamũthikĩrĩrie, maigue arenda atĩa na angĩteithĩka atĩa. Na no njoke njuge atĩrĩrĩ, mangĩhota kũmũthikĩrĩria rĩ, nĩ mekũhota kũmenya maũndũ marĩa challenges iria marathiĩ na mbere. Wa mbere ta SMEs, njuge mũndũ ũranjĩrĩria biacara thaa ici rĩ, no ahote kuona maroni, cheap loans iria angĩhota gũkorwo akĩiga ĩ capital yake, na agĩa cheap loans no ahote kũgĩa na training Ya kũmũteithia ahote kũbanga na kũgĩa na financial discipline ya mbeca icio. Icio. Ona ningĩ no thirikari nĩ bataire kũhotithia Wanjikũ wa kawaida, Wanjikũ ahote kũgĩa na mbeca mũhuko. No manyihie magoti o ũndũ ũmwe na mwonjoria, no manyihie magoti macio kana mangĩka atĩa nĩguo mateithĩrĩrie economy ĩkorwo ĩ njega, andũ matige gũcakaya ũũ maracakaya. Ĩĩ. Aha. Ah, tondũ nĩ njũĩ tũtigũcoka kũrĩ we rĩngĩ, ciugo cia mũthia. Ah, niĩ ndĩ ta mwonjoria, ndĩra look forward takorwo thirikari no ĩtũthikĩrĩrie harĩa tũrĩ, ĩrehe economy, stimulate economy, tũhote gũkorwo tũgĩthrive biacara. Ningĩ Wanjikũ atige gũkaya ũũ, nĩ akaire mũno, nĩ tũkaire mũno, mbeca nĩ ithirire, mbeca kũu maratwara nĩ marore ũrĩa mangĩhota gũcikinyĩria mũndũ wa kawaida. Ĩĩ. Nĩ ngatho mũno. Ah, Kariuki, Ĩĩ. ciugo cia mũthia na njĩra nguhĩ mũno. Ah, thank you nĩ ũndũ wa mweke ũyũ. Kiugo gĩakwa kũrĩ mũtongoria wa bũrũri, please nĩ athikĩrĩrie ũrĩa tũramwĩra. Tũtimũthũire, na o ta ũrĩa ngugĩte, there is nothing personal. To nginya atĩ ndongorio nĩ ng'ania kana ng'ania nĩgetha bũrũri ũtuĩke atĩ nĩ ngũcoka gũtũka atĩ nĩ ngũmũthura. Niĩ muoroto wakwa nĩ service delivery. Angĩ deliver, tũtirĩ mbara nake na nĩ tũgũthiĩ na mbere na njĩra njega. Nĩ ngatho mũno. Ũcio nĩ Joseph Kariuki, ũrĩa nĩ mwonjoria, mwendia wa itĩ kũrĩa mwena wa Ruiru. Noho no tumana Wangu wa Mathenge, ũrĩa nake nĩ mwendia wa indo cia XUK kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ na gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nairobi, magĩtũtarĩria maũndũ matiganĩte marĩa makoretwo makĩgerera mĩaka-inĩ 3 ya ũtongoria wa President William Ruto, makĩria mũno wonjoria-inĩ, na nĩ wakorwo ũkĩigua uge wake wao. Kwa ihinda rĩrĩ ngũtware mwena ũrĩa ũngĩ wĩ mũcoki nĩgetha nao tũigue ũrĩa magũkorwo magĩtiriha. Thengi mũno Wambui, na ithuĩ tũtirihe mũno. Kenya njĩrĩrie nawe Jane Muturi, ũrĩ ta mũtumia kũrĩa wonjoria ũrĩa ũkoragwo ũgĩtabania na gĩkĩro kĩnene thoko-inĩ ya Gĩkomba, gĩcunjĩ kĩnene ndĩ nama nĩ atumia, nĩ makinya marĩkũ thirikari ĩkinyũkĩtie ma kũhũra atumia njeki? Kĩambĩrĩria-inĩ na nginya thirikari cia hau kabere nĩ ciahagĩkĩte igĩna kana mbeca cia kũhũra atumia njeki. Nĩ gũtwĩra kana nĩ irutĩte wĩra? Hena kĩgĩna kĩa Uwezo Fund, harĩ na kĩgĩna kĩa Women Enterprise Fund. Thirikari nĩ mũhũrĩte njeki biacara-inĩ? Okay, thank you muno, Mr. Muchoki. Reke njuge, isipokuwa atumia kũrĩa kĩanda kũheo Hustler Fund ĩyo ya 2000, niĩ no ngwĩre gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ monete kuma, there is no any other finance support atumia monete kuma kwĩ thirikari ĩno. Haswa ndĩrarĩrĩria atumia a mĩtumba, tondũ acio nĩo ndũgamagĩrĩra mũno. Mĩtumba nĩo ndũgamagĩrĩra, koguo I'm talking on behalf of mĩtumba people. Atumia gũtirĩ kĩndũ monete tiga Hustler Fund, na nĩ 2000. Gũtirĩ handũ ĩngĩ, gũtirĩ ũndũ ũngĩkĩmateithia mũnene, tondũ mũtumia no ũkara she carries the burden of the family, so basic need nĩ mũtumia. Koguo mũtumia ũyũ onaga onire mbeca ici kaba ahũthĩrĩte na basic need, not business. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ingĩenda kwĩhoya thirikari ĩno ĩho, tondũ nĩyo ĩho rĩ, nĩ kaba kwaranĩria nayo, tondũ nĩo marĩ ho gũkĩra ũrĩa twĩrĩirwo, ũrĩa tũrerĩrwo. Ithuĩ tũtikwenda, tũkwenda kũ work na ũyũ wĩho at the moment, oke tũikare thĩ tũrĩ ta atumia, twaranĩrie atĩrĩrĩ, tũrĩ ta atumia nĩ atĩa tũngĩteithĩka nake, ũrĩa tũtateithĩkĩte mĩaka ĩyo 3, mĩaka ĩno 2 ĩho ĩgũka rĩ, arĩ gĩtĩ-inĩ rĩ, nĩ atĩa angĩtũteithia tũrĩ ta atumia ahũri a biacara ya mĩtumba, na nĩgetha tũhote kũinua economy ya bũrũri ũyũ witũ, tondũ bũrũri ũyũ witũ ona gũtirĩ ũndũ ũngĩthiĩ na mbere economy ita stabilizĩtwo. Na angĩkorwo percentage of the population of Kenya aingĩ nĩ atumia na ahũri a biacara arĩa aingĩ, population ĩrĩa nene nĩ atumia, koguo ũngĩka mathabu haha rĩ, ũmeke ta wĩ mwana biacara rĩ, ũngĩenda ku empower the economy of the country, empower the majority, na majority nĩ ma nĩ atumia. Koguo our president, na gĩtĩo kĩnene, ithuĩ nĩ tũkwendete and we are here to support you, tondũ we no harĩa wĩ mũtongoria witũ, no ithuĩ twĩ thĩ rĩ, nĩ ũratũbatara tũkũnyitĩrĩre even with our ideas. Ũkaga rĩmwe waranagĩrie na ithuĩ, tondũ kũrĩa kĩanda mũno mũno ithuĩ gũtirĩ handũ twĩ involvagwo in any of the public participation. Na ĩyo mũtongoria wa bũrũri no ũkorwo ndoĩ, but that's how the things are. Mũtongoria wa bũrũri, andũ arĩa me Rungu rwaku nĩ marakũgũithia. Ũguo nĩguo ingĩenda kũmwĩra, nĩoke ground, asikize ground, asikize ground, tũwaki nake. Mĩaka 3 nĩ tuona ndana deliver. Kindly, our president, mĩaka ĩno 3 2 ĩtigarĩte, come on the ground, skiza from the ground, listen from us the women. We are the majority, na ithuĩ atumia nĩ tũkoragwo tũrĩ very frank. Nĩ tũgũkwĩra, president, harĩa ũragwa, harĩa ũtaderivĩte, na nĩ tũgũgũteithia kũdeliver within those 2 years, na nĩgetha angĩkorwo nĩ tũgwĩciria tũkũhe next 2, 5 years to come, nĩ tũgũkũhe, tondũ ithuĩ nĩ tũra prefer we wĩikarĩire gĩtĩ, twaranĩrie nawe, tũkuonie harĩa ũta achievĩte, tũkuonie ũrĩa ũkũ achieve, na nĩgetha we complete now the 10 years together, tondũ ithuĩ tũtirenda aya angĩ, tondũ ũguo noguo twerĩirwo. Ona ũrĩa wĩho ũroka gũtwĩrĩra rĩ, tũtikwenda. We better work na ũyũ tũĩ na ũrĩa wĩikarĩire. Thank you. Asante. Asante sana. Ndagĩtarĩ, ndĩrenda tũrĩkie nawe. Maũndũ ũrĩa maikaire rĩ, twarie ũhoro wĩgiĩ expansion, tondũ kĩroto kĩa mũndũ oro wothe wĩ biacara-inĩ nĩ kwaramia biacara ĩyo yake, harĩa gũkinya harĩa angĩhota. Mũbango wa expansion kana strategy ya ku expand biacara, kwaramia biacara, yagĩrĩirwo gũtabania na njĩra ĩtarĩ atĩa? Ngatho nyingĩ mũno nĩ kĩũria kĩu. Reke tumbe tũhutie hanini ũrĩa Kariũki oiga. Kariũki oiga wĩra wake nĩ gũthondeka furniture, meaning Kariũki nĩ manufacturer, na harĩ kambuni ya Sweden ĩtagwo IKEA ĩthondekaga furniture take. Nĩ kĩ kĩngĩgiria Joska ĩtuĩke IKEA ya Kenya, IKEA ya East Africa kana Africa mzima? Na ngwĩciria kĩu nĩkĩo kĩũria woria ũhoro wa expansion. Reke tuge thirikari kũrĩ maũndũ mamwe ĩkĩte mega, tondũ nĩ tũnyitire ũhoro wa executive order ĩrĩa yaheanirwo ya gũ consolidate ministry ya Ministry of Cooperative Development na MSMEs, nĩgetha ikorwo policy framework nĩ ĩrũgamĩrĩirwo. Number two, nĩ hagĩũkire ũhoro ũyũ wa expansion ya credit through financial inclusion model, na ĩno ĩngĩ ĩtagwo financial inclusive model na bottom up economic transformation agenda. Policy icio ciothe ci hau, na gwagĩcoka ningĩ gwagĩũka ũhoro wa expansion ya credit na kũgeria through central bank kũrehe kũ make credit accessible. No andũ arĩa othe ma interview nĩ maroiga hena challenge nene mũno, challenge ya taxation. Na ngwĩciria Wangũ nĩ oiga wega mũno, wareherwo igoti, maũndũ nĩ merĩ: ũrĩ mwonjoria kana ũrĩ mwendia, either ũ transfer cost iyo harĩ mũteja kana ũ absorb cost iyo, meaning ũnyihie kĩ margin yaku. Mũtumia ũcio kwaragia ũhoro wa Naivasha nĩ oiga wega mũno, ateja nĩ mathiĩte magĩthiraga tondũ cost ya implement nĩ ĩthiĩte ĩkĩongererekaga. Koguo ngwĩciria nĩ wega thirikari ĩrore ũhoro ũcio wa taxation, tondũ kũrĩ marataxwo nĩ national government, ũgacoka ningĩ ũgataxwo nĩ county government. Na rĩu taxation layers icio ikĩongererekaga rĩ, cost of doing the business ĩgakorwo nĩ yathiĩ igũrũ mũno. Number two, nĩ kũgwetirwo ũhoro wa purchasing power. Ure wĩ biacara-inĩ nĩgetha wenderie mũteja, no rĩu angĩkorwo mũteja ndarĩ na mbeca cia kũgũra rĩ, ũkwenderia ũ? Na ngwĩciria hau nĩho Kariũki akuga wega mũno, nĩ important mũno tũrore ũhoro wa ũrĩa tũngĩ empower andũ makorwo mena purchasing power ya kũhota kũgũra indo. At the same time, nĩ important mũno tũrore business environment, tũrateithĩrĩria na atĩa nĩgetha ĩthereme. Okorwo nĩ mũndũ manufacturer kana nĩ trader rĩ, nĩ atĩa angĩsupportwo nĩgetha biacara yake ĩthereme? No nake mũhũri wa biacara kana mwendia rĩ, nake nĩ important aririkane arĩhe magoti, tondũ igoti no rĩũke kana bodies no ciũke ikwĩre ndũrĩhĩte igoti mĩaka ĩyo yothe biacara yaku ĩratheremaga, ũigue nĩ yathiĩ. Harĩ maũndũ mangĩ tũngiuga do's and don'ts. Na Tukĩrĩkia, tukĩrĩkia, ehe. Na ngwĩciria maũndũ macio nĩ maingĩ mũno, nĩ tũkũgwetete mamwe. Na nĩ important tũgerie kũ make a business environment ĩkorwo ĩrĩ conducive, nĩgetha wanji kwagũre kĩrĩa mũteja kĩrĩa manufacturer kana trader arathondeka. Asante, thengio mũno. Rĩu wĩ mũtaũkĩre nĩ ũrĩa ũhoro wĩgiĩ biacara ũngĩterebwo ona kũrĩ na moritũ marĩa marĩ kuo. Tũrĩkĩrie hau nĩgetha tũgũtige moko-inĩ mega ma Ikua wa Mbuci. Nĩ ageni arĩa nyuma nao haha nĩ ndagĩtarĩ Mũrĩithi Ndego, nĩ mũtaaramu wa wendia wa indo na nginya ũtonga wa bũrũri, na mũndũ ũgwĩtwo Jane Mũturi, nake nĩ mwonjoria, mwendia wa nguo cia mũtumba, na nowe mũtongoria wa atumia kana gĩkundi kĩa arĩa marehaga nguo cia mũtumba kuma nja ya bũrũri. Ni naniĩ njĩtagwo Mũrĩki wa Mũcoki. Tũrĩkĩrie hau gũikia mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio nĩgetha Wambũi nake akugĩre ũhoro, tũgũtige na Ikua wa Mbuci. Nĩ ngatho mũno Mũcoki, no na niĩ ndirĩ na maũndũ maingĩ marĩa ngũkorwo ngĩongerera nĩ tondũ mothe nĩ mau maugwo haha. Tũgakĩhoka atĩ makaya ma onjoria nĩ megũgĩkorwo magĩthikĩrĩrio na nĩgetha makĩheo rĩera rĩega rĩa gũkĩhũrĩra biacara ciao. Hau niho tũgũkorwo tũgĩkĩrĩra gaturumo ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ngatho cia mwanya kũrĩ we wakorwo ũgĩtwĩrorera na arĩa othe makorwo magĩtwĩrorera matongoretio nĩ Davis wa Metowak kũrĩa mwena wa Ruiru. Tũkauga nĩ ngatho mũno nĩ tondũ wa gũtũtua ceceni ĩrĩa njagĩrĩru makĩria. Ngĩkwendithĩria kiumia kĩega, niĩ njĩtagwo Wambui wa Macharia.